Makiaria na andiki a mohoro mari mwena wa Gatero thiini wa gicigo kia ubunge kia Laikipia ya Ithwiro rungu rwa ngwataniro ya Marumanet Forest Evictees Association nio Mafia, family ici ciugite makoretwo magikinya mateta mao ihinda ria miaka 34 no riu ni maringite ihiga. Mafia ni andu aria maingatirwo mutitu 1988 na ithuĩ twi haha tukianji thirikari kana tukiuria thirikari uria ingituteithia na migunda tondu ndu twapirire kwi thirikari na igitikira no riu twetereirio kuheo migunda iria tutari turona nginya ihinda riri na nginya mugunda uria ni twenirio ni uriku no ni tungiuria thirikari atiriri andu aria maraheo migunda he mugunda uraheanirwo Kilimon wa government land uratinio eka 10,000 uheo squatter Thamburu ithuĩ turero tweterere tugurirwo andu maigatwo mokire makinyitana andu eri atatu ana makagura kaburoti kamwe magaturana na nicio ici murona guku buroti ya 17 by 25 niguo andu maraikara mataririe kigiriko kiria makoragwo magiikara nakio kuma hindi iyo makiuga ati family nyingi cikaraga icagi-ini iria ciuikaine ta Kang'a kuria makoretwo magiikara miturire miritu na wagi wa irio na mawira. Riu kundu guku tuturaga na thina tutionaga mundu wa guturumbuia ona uria waturumbuia ndahingagia uria auga ni kwaria aragia no ndahingagia uria augaga. Riu kundu guku gwetagwo Kang'a tondu kwa gugiakwo tuku ukigambagio Kang'a. Riu kundu guku nikuo twiyumiriirie guku tukana thina muingi tondu nginya no ikororo wi thuthaku ona ngithurio wi thuthaku ni araigua tondu tunyamu tu ni tunyamu tu ndungicukana kana wiki atia ng'ombe ndungiiga tondu hakuhira yuke haria ukomaga nginya mburi nginya ki tukorona thina muingi muno. Francis Thome na James Kariuki aria ni amwe aria matongoragia gikundi giki mugite ati no matwarite mateta mao kamiti-ini ya migunda bunge-ini ya Senate mageria-ini ma kuhinyiriria thirikari kuhanyukia mubango wa kumahe wikaro ona gutuika uyu ni undu utari wa kinyanira. 2017 rio petition yitu yatwarirwo thiini wa Senate na githine kihitukio ni Senate na deputy president uria weho ndagikeno Abraham Kithure Kindiki niwe wari deputy speaker wa Senate ni mahitukirie na makiuga ithuĩ ta 1988 Marumanet Forest Evictees tuheo migunda na tuheagwo irio na turihwo hathara no kumania hindi o tutire tuona undu na riu tungihoya ikange na ihenya tondu ri tuguthie turagithie tugikua tondu twaingatirwo 1988. Ngiribota Inooro TV kuma kaunti-ini ya Laikipia njitagwo Peter Mwangi.